and you shall be given. Ajumbe a kiama kia ANC muthenya umuthi ni maiguanĩire atĩ Musalia Mudavadi akarirũkia bendera na kiama kĩu mwaka ũkĩte o rĩrĩ nake akoretwo agĩtindĩkĩrĩria kũmbwo kwa ngwatanĩro ya hamwe ya mũng'ethanĩro. Ajumbe rĩu nĩ mahete kiama gĩkĩ rũtha rwa kũingĩra ngwatanĩro-inĩ na ciama ingĩ mwerekera-inĩ wa gĩthurano tũrorete. May I take this opportunity to thank the ANC Governing Council for their confidence and honor in endorsing my application to be the presidential flag bearer of ANC in elections in the year 2017. Ciama iria itanyĩte kũnyitithanio nĩ kĩama kĩa ODM, Wiper na Ford Kenya iria irĩ rungu rwa ngwatanĩro ya CORD. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ, atongoria ODM maugĩte nĩ meharĩirie kũrutithania wĩra na ANC. Kenya will be a better place with you, with Musalia Mudavadi and all other comrades together. Gĩikaro gĩkĩ gĩũkĩte o rĩrĩ Odinga na Mudavadi makoretwo magĩtabania mĩcemanio mĩena ĩtiganĩte. Ona kuhana rogo mishamanio ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkinyũrũrio nĩ ũtongoria wa Jubilee. Lakini ukianza kusikia hii mambo ya tribal alliances, wewe tutakupatia hii cheo kwenda uongee na Waluya, wewe tutakupatia hii kwenda uongee na Wakalenjin. Hiyo ni nini? We want a government that speaks on behalf of 40 million Kenyans. Ona Kalonzo Musyoka ũrĩa nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper nĩ ahenete mateta make nĩ kĩrĩa augĩte ndakoretwo gĩkuruhanio na njĩra njega harĩ mĩario ya kũmba ngwatanĩro ĩno. Nĩ mĩeri 8 yatigara gĩthurano kĩnene gĩtabanio mwaka mũku, na nĩkĩo kũrĩ na cikaro na mĩcemanio gatagatĩ ga ateti ngũrani makĩgeria kwĩhanda maiyũkie ũtongoria wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.